Kũhĩtũkĩra mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ Betty Muchina, ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ Nyandarua ciugĩte bamĩrĩ cia arĩa moragwo kumana na wĩkinaĩ cikoragwo cigereire ruo rũingĩ, na ũguo harĩ bata thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũrũgamagĩrĩra ngarama ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya endwa ao nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Twarehete petition thĩinĩ wa County Assembly ya Nyandarua tukĩmoria makonside kwa gwĩkĩra watho wa kweheria marĩhi ma postmortem na mortuary bill ya andũ arĩa makoragwo raped na magacoka makoragwo, kana femicide na androcide, na nĩ mathire through petition ĩyo na magĩtwĩta ũmũthĩ nĩgetha tũke tũ represent petition itũ mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na finance. Augĩte ũthuthuria ũcio ũtabanagio arĩ ta ũtungata kũrĩ mũingĩ nĩguo honge cia thirikari cikinyĩre kĩhoto, na ũguo kwamũra mbeca cia wĩra ũcio ti mũrigo kũrĩ thirikari ya kaunti, kuona njũragano icio citikoragwo cirĩ nyingĩ o mwaka, no ikinya rĩu no rĩaũre mũrigo mũnene kũrĩ arĩa maracakaya. Ũkĩhopa atĩ members a County Assembly ya Nyandarua nĩ mekuona yagĩrĩire gũteithagia families iria iragerera maũndũ ta mau, mĩrigo ĩrĩa makoragwo makuĩte, tondũ rĩrĩa mũndũ thĩinĩ wa family yaku oragwo mũkoragwo na burden ya postmortem nĩgetha mũhote gũthiĩ na mbere na cira, na mũgakorwo na burden ya gũthiĩ kũmũthika, na mũgakorwo na burden ya gũgetha wakiri ũrĩa ũrĩmũtwaraga igoti-inĩ. Thutha wa kũhũngwo mahũri nĩ kamĩtĩ ya mbunge ya Nyandarua ĩgiĩ kĩgĩna na ũgima wa mwĩrĩ, Betty augĩte ta ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ nĩ marageria kwarĩria mũingĩ na muoroto wa kũhũrana na mbara cia kĩmũciĩ, na oho akoria aciari kũigĩrĩrĩka ũreri-inĩ wa ciana ciao. Njũragia atĩrĩrĩ, neighbors nĩ merane ciana iria irathi cukuru handũ hamwe, and especially arĩa mathiaga magũrũ, neighbors magakoragwo makiumagaria ciana icio, ona wangĩkorwo nĩ gũtuanĩra na shifts. Ũmũthĩ niĩ nyumagarie ciana icio ingĩ ithano cia my neighbors, then rũciũ my neighbor aumagarie ciana icio ingĩ ithano. But then kanitha ĩngĩ play role yayo, ithuĩ ta society to play role itũ. Wangĩkorwo nĩ andũ arĩa meka mahĩtia mau makoerwo makinya, nĩ tũgũthiĩ tugeretie kũnyihia until one day ndũramaka mwana waku agĩthiĩ ika tondũ ĩna safe space. Mwaka wa 2017, President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta nĩ ekĩrire kĩrore watho wĩgiĩ ũthuthuria wa mĩĩrĩ rĩrĩa mũndũ arĩkia gũkua, itũmi iria cingĩcũngĩrĩra ũthuthuria ũcio arĩ angĩkorwo kũrĩ na nganja ya nĩkĩ gĩcũngĩrĩire gĩkuũ, mũndũ angĩkua arĩ njera-inĩ kana ceceni-inĩ ya borithi, kana akue kumana na ngũĩ cia kĩmũciĩ, ona kana kũragwo nĩ ekinaĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.